Thutha wake gũkorwo atakuonekana kwa ihinda gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũno makĩria mũtambo-inĩ wa Facebook kũrĩa akoragwo akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake ĩmwe kwa ĩmwe na mũno makĩria gũkorwo akĩingĩra live. Rĩu ndeto nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka atĩ rĩu Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda na to kũrwara kuona akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi kuma kiumia kĩhetũku mũthenya wa kana. Ndeto ya ndwari ya Mr Wonderful ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ mũhũri biacara ũĩkaine ta Damaris wa Dama Mobile Spares ũrĩa ũgũthiĩte gũkorwo akĩona Karangũ wa Mũraya marĩ hamwe na arata angĩ ake hamwe nao arĩa maima aini hamwe na arĩa maciaranĩirwo na Karangũ hamwe na mami wao ona atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa magũthiĩte gũkorwo makĩona Karangũ wa Mũraya. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũĩkaine ta Damaris wa Dama Spares Original agĩkorirwo akĩrekereria ĩgiĩ ndwari ya Karangũ wa Mũraya nĩ atĩ our good friend and my brand influencer Karangũ Mũraya has been hospitalized since last week Thursday. Few of his close friends are aware, but he opted not to share it in public as he was instructed by the doctors since he was not in good condition. But by the grace of God, he is doing good and we expect him to be discharged by tomorrow. Now we can let you know juu hamngetoshea hosi kumwona. Let's pray for him and wish him a quick recovery. No kũmũmenyithia tũtiracangithia muone cia gũtũhũra nacio twĩ sawa. Damaris wa Dama Mobile Spares agĩkiuga atĩ rĩu Karangũ wa Mũraya ũrĩa nĩ brand ambassador wa kambuni yake akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ ũmwe kuma kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa kana na rĩu arata ake arĩa a hakuhĩ mũno no akorirwo akĩhota gũkorwo agĩkĩmamenyithia na ndangĩhotire gũkorwo ona agĩkĩheana ndeto cia ndwari yake gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuona ona ndagĩtarĩ nĩ aramwĩrĩte ndagagĩkorwo akĩmenyithia andũ aingĩ kuona condition yake ndĩrarĩ njega ona hanini na ona ningĩ nĩ kũngĩrakĩrĩ na andũ aingĩ arĩa marakĩenda gũgĩkorwo magĩkĩmũcerera gũkũ thibitarĩ-inĩ no ndarakĩendekanaga gũgĩkorwo akĩrigicĩrwo kana akĩrigicĩrio nĩ andũ aingĩ no akĩrĩkia na gũkiuga atĩ nĩ ũndũ wa hinya na tha cia Ngai rĩu Karangũ nĩ arakĩhota gũgĩkorwo kana nĩ arakĩrĩgĩrĩrwo gũgĩkorwo agĩkiuma thibitarĩ gwĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ kuona kwa ndagĩka ĩno rĩu ndahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ mũno. Na thutha wa Dama gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya ndwari ya Karangũ, arũmĩrĩri ake na arũmĩrĩri a Karangũ nĩ maitĩka o ta mũtugo mwena wa comment section gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia gũkĩmũ wish quick recovery ihinda-inĩ rĩrĩ aratarakĩigua wega. Na imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩgĩtũma nĩ hamwe na Kĩnyua wa Iratũ ũrĩa agĩkorwo agĩkiuga quick recovery Rokim Transporters, may Almighty God heal Karangũ Mũraya. DJ Triple, quick recovery bro Karangũ Mũraya. Gibson Mũrage Gĩtonga agĩkiuga quick recovery Mũgo Karanja, oh my God, full recovery Mr Wonderful. Winjoy Kananu, divine healing Karangũ Mũraya. Reverend Joan Geruro, may God heal you, have a lot to do, a lot of vulnerable and less fortunate needs you desperately, healing quickly is your portion. Mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maingĩ, quick recovery to him. Koni Moru Damariza, oh, I am very sorry and we pray for Godspeed in recovery of Karangũ Mũraya, pole sana. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njehia, woi mwana witũ hona na ihenya. Daniel Churchill Ndambuki mwarimũ Kĩng'ang'i kiuga quick recovery my brother, umesema hiyo kiremba huwa permanent. Karoki magĩkiuga we thank God for his faithfulness. Barothi wa Thayũ, quick recovery my brother Karangũ wa Mũraya. Nake mũndũ gwĩtwo Kĩng'ori Purity agĩkiuga be whole Karangũ Mũraya in Jesus Christ mighty name. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri cia kũhona kwa naihenya kũrĩ Karangũ wa Mũraya iria arũmĩrĩri ake magĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra magĩkĩmwĩra arohona na ihenya na magĩgĩcokeria Ngai ngatho kuona nĩ aragĩkorirwo agĩkĩmũhotanĩra ihinda-inĩ rĩu rĩothe kuma kiumia kĩhĩtũku nginyagia thaa ici rĩrĩa arerĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩkiuma thibitarĩ mũthenya wa rũciũ. Ona ithuĩ kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgatũma ndũmĩrĩri citũ kũrĩ Karangũ wa Mũraya tũgakĩmwĩra quick recovery Mr Wonderful, Ngai Arothiĩ na mbere na gũkũhonia kuona akĩrĩ na wĩra mũingĩ ũrĩa agĩkoretwo ũkĩrĩ mbere yake. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, ũhihinye notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Kama nimefika kumuona, si kufika peke yake, hata nimemwombea, kapata mpaka mamu yake leo. Tumesikia tumebarikiwa, lakini huyu hawezi gonjeka. Mtu yule anakubaliwa kukaa kwa wheelchair ni mimi peke yangu, kwa sababu ni kazi. Huyu atapona kesho. Kwa imani yenu wa Kenya, mwendelee kumwombea. Kazi kubwa inamsubiri. Naitwa Regina wa Agatiwe. He's my colleague. Tumekuja kumtembelea ndio tumuone na we say a word of prayer. Thengi nĩ atongoria itũ arĩa othe merutĩire gũka kũmuona na nĩ twacokia ngatho. Njĩtagwo Sir James. Yes. Na njũkire kwĩra Karangu tondũ nĩguo twĩranaga twĩyũmie kabro. Ndoka kũmwĩra eyũmie. This is just a passing crowd. Soon atakuwa ametoka kuendelea na kazi yake. Tunampenda sana. Good. Kama nimefika kumuona, si kufika peke yake, hata nimemwombea, kapata mpaka mamu yake leo. Tumesikia tumebarikiwa, lakini huyu hawezi gonjeka. Mtu yule anakubaliwa kukaa kwa wheelchair ni mimi peke yangu, kwa sababu ni kazi. Huyu atapona kesho. Kwa imani yenu wa Kenya, mwendelee kumwombea. Kazi kubwa inamsubiri. Naitwa Regina wa Agatiwe. He's my colleague. Tumekuja kumtembelea ndio tumuone na we say a word of prayer. Thengi nĩ atongoria itũ arĩa othe merutĩire gũka kũmuona na nĩ twacokia ngatho. Njĩtagwo Sir James. Yes. Na njũkire kwĩra Karangu tondũ nĩguo twĩranaga twĩyũmie kabro. Ndoka kũmwĩra eyũmie. This is just a passing crowd. Soon atakuwa ametoka kuendelea na kazi yake. Tunampenda sana. Good.